Bishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria na arĩa matongoragia Theophilus Church na Theophilus TV nĩ marakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 19 mweri wa ĩtano, tũkĩhoera na tũkĩneana mawĩra maitũ kũrĩ Ngai. Ndagũthaitha tucera kwao mĩciĩ, ndagũthaitha onekana kwao mĩciĩ, gatagatĩ-inĩ ka moritũ mothe, gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mothe, cera kwao mũciĩ. Ũkai inyuothe tũhoere oroho tũkĩririkanaga arĩa matarĩ na mawĩra. Arĩa matarĩ na mawĩra, ndaria kĩrathimo kĩa mawĩra, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Na tondũ Ngai nĩ ũprovidaga, ndũprovidaga tondũ andũ me biacara-inĩ, ndũprovidaga nĩ tondũ andũ me mawĩra-inĩ, ũprovidaga nĩ tondũ wĩ Ngai. Providera andũ aya, tũrĩithie, ũtũtungate na ũtũmenyerere na maũndũ marĩa tũbataire, tũĩ nĩ tũkũmegwatĩra twĩ kĩgongona-inĩ, na ngaria hinya na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tweiga harĩ we Ngai, tũgĩkwĩra nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũinamĩrĩra mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno, twanĩrĩra tuoiga we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra tũinamĩrĩire. Ngai ũhoyagwo na akaheana, Ngai ũcokagia mahoya ma andũ ake, Ngai wambararagia andũ arĩa endete, Ngai ũtũgagĩria andũ arĩa ekwenda, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ũrĩa wĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ngai arokuonekanĩra ũgĩũka. Kĩgoco, kĩgoco, kĩgoco nĩ Kĩgoco Live. Duka kwa Yesu. Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria nĩ maragwĩtĩra kĩgoco kĩnene ĩmwe kwa ĩmwe kuma kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, kĩrĩa gĩgakorwo tarĩki 19 mweri wa ĩtano mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ũkai tũgoce, tũmwambarĩrie na tũtũgĩrie rĩtwa rĩake itheru. Niĩ Ngai ũyũ akĩro ndĩmwendete, Ngai ũyũ akĩro ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Iye nĩkwĩyaũra. Iye nĩkwĩyaũra, kwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ. Oroho twamũkĩre kiugo gĩtheru kuma kũrĩ ndungata ya Ngai. Mirango ya andũ arĩa mendaga ũkahoya irio kwao, mirango ya andũ arĩa mendaga ciana ciaku ithinĩkane, mirango ya andũ arĩa mendaga mũciĩ waku ũthire, mirango ya andũ arĩa meriragĩria ũkuĩte nĩ mĩrimũ, nĩ twamehi. Haleluya. Ngai arogũcenjeria mũiguĩre wa maũndũ. Ngai arotũma matũ maku maigue maũndũ mega, ona maiguĩte maũndũ me magigi, Ngai arotuĩka wa kũmagarũra. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 19 mweri wa ĩtano kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Mũthamaki wa thamaki, project ciothe athuri aya menacio, project ciothe twĩ nacio, tũrĩ athuri, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Project o yothe Mwathani, ĩrĩ ya biacara, ĩrĩ ya mĩako, ĩrĩ ya kũgũra ngari, ĩrĩ ya kũgũra mũgũnda, twaciga moko-inĩ maku. Twĩna project Ngai, na ingĩ nĩ ithatagĩra rĩera-inĩ. Ndarega project citũ gũthatĩra rĩera-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa mathiũrũrũkaga ũtukũ na mũthenya nĩgetha maiye mĩthanga makamĩohe, arĩa mathiũrũrũkaga ũtukũ na mũthenya nĩgetha makaiye kagoto makohe, arĩa methanaga na mĩako ya andũ aku manaitirana nĩgetha mathiũrũrũke mĩako ya andũ aya ndĩkohoke. Ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, ndohora project ciothe iria andũ aya merekeire gũkorwo magĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ. Na Ngai ũtũteithie na ũtũhotanĩre project-inĩ ici ciothe. Ingĩ nĩ igũconorithia ũthamaki wa nduma, tondũ tũtiĩhokete ũthamaki wa nduma, twĩhokete ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ingĩ nĩ cia gũconorithia wĩra wa Caitani, tondũ Caitani ndangĩeciririe nĩ tũgũkinya harĩa tũkinyĩte. Arogi matingĩeciririe nĩ tũgũkinya harĩa tũkinyĩte. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa project iria twĩ nacio. Twaciga moko-inĩ maku Mwathani, na gũtirĩ project ona ĩmwe gũthata. Cirĩ cia gwaka makanitha, cirĩ cia gwaka mĩciĩ itũ, cirĩ cia gwaka makambuni, cirĩ cia gwaka mapuroti, gũtirĩ project ona ĩmwe gũthata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mawĩra mothe tũharĩrĩirie kũruta marĩ project cia mĩthemba mĩingĩ, ona kana nĩ biacara tũrabanga tũkũiga, project citũ itigũthatio nĩ Caitani, na kĩoneki gitũ gĩtikũiywo nĩ ahoi mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩoneki gitũ gĩtikũiywo nĩ ahoi Caitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, twĩ guoko-inĩ gwaku Mũthamaki wa thamaki. Gũtirĩ project cia andũ aya igũthata, gũtirĩ project citũ igũthaha, gũtirĩ citũ ikũrutĩrwo ũgo na ũragũri, ikũhoerwo mĩhianano, gũtirĩ project citũ igĩitĩrwo maĩ ma kuma kusimu atĩ nĩgetha ithate. Gũtirĩ wĩra witũ ũgũthata. Arogi na aragũri mũthikĩrĩrie na mũigue, ahoi mĩhianano mũthikĩrĩrie na mũigue, gũtirĩ project ona ĩmwe itũ ĩkũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We nĩwe Mwathani ũtũhotithagia gwĩka maũndũ mothe, na ũtorania nĩ waku. Twanengerana project iria twĩ nacio kĩgongona-inĩ, twacineana moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre project-inĩ ici, na ciarĩka na ciagacĩra, ngumo na ũgoci nĩ ciaku. No tũgũgũcokeria ngatho na tũkwĩre ti itherũ wĩ Ngai, nĩ ũtũhotanĩire. Mĩako ĩrĩa yohetwo nĩ Caitani Ĩrĩa yarũgamirio nĩ ndaimono, ĩrĩa yarũgamirio nĩ magongona mũhoi wa mĩhianano, ndamĩohora rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngari iria ciakomirio ciahuhĩrĩirwo mĩrukĩ ya ndaimono cigĩkoma mĩciĩ na ciarĩ cia biacara, ndohorithia ngari ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, andũ aya aku nĩ ũmarathimĩte, no cioho cia ndaimono nĩ twaregana nacio igũrũ rĩa project citũ. Twahitha project citũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũthamaki thamakĩra project iria twĩ nacio. Ũndũ ũrĩa wothe tũthugundĩire gwĩka nĩ tũgwĩka na nĩ ũkũrĩka. Ũndũ ũrĩa wothe tũrĩambagĩrĩria gwĩka nĩ tũrĩambagĩrĩria gwĩka na ũkarĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gũtiramakania kũracemanio mĩcemanio ĩhana atĩa na kũraikarwo thĩ mĩkawa-inĩ ĩrĩkũ, kũraikarwo thĩ festĩrĩ-inĩ irĩkũ, gũtiramakania kĩrĩa kĩroherwo festĩrĩ-inĩ, kĩrĩa kĩroherwo mĩkawa-inĩ, kĩrĩa kĩroherwo irabu-inĩ, kĩrĩa kĩroherwo ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ na ũgo-inĩ wa mĩhianano. Indo icio ciothe kũrĩa kĩndũ kĩoheirwo nĩ ndaciohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Project citũ itikuonekana na twacitherie na twaciamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru arohora indo cianyu iria ciohetwo, arohora indo citũ iria ciohetwo, arohora project citũ iria ciohetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. No ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna project ya mũthemba o wothe, ĩtĩkia nĩ yohoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ũngĩteithio kũmĩrutĩra sadaka mĩrutĩre, ũngĩteithio kũmĩrutĩra igongona mĩrutĩre, gũtirĩ project ona ĩmwe ĩgũthata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtiramakania irutĩirwo magongona marĩkũ, onawe ruta igongona rĩaku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, wohore project ciaku, wohore meciria macio maku mohirwo atĩ watua gwĩka ũndũ ndwĩkaga, gũtirĩ ũndũ waku umagĩra. Ngai witũ arokuohorera indo ciaku, Ngai witũ arokuohorera project ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ akũhotithia kũmĩhanda kĩgongona-inĩ mĩhande, akũhotithia kũmĩrutĩra igongona mĩrutĩre. Gũtiramakania ĩrutĩirwo magongona ma thogora ũrĩkũ, gũtiramakania yohetwo nĩ manaitira na mahana atĩa, gũtiramakanie ĩhothetwo thamaki-inĩ wa nduma kũ. Ngai witũ nĩ amĩohora na gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũtekũrĩkia mwako wake, gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũtekũrĩkia nyũmba ciake cia gũkomborithia, gũtirĩ mũndũ wĩha ngari ciake cia gũkomborithia kana cia gũkua igũkoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtirĩ mũndũ wĩ haha nyũmba ciake ikwaga akombori thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Project ciaku nĩ ndaciohora o harĩa ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No ũngĩteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ũngĩarĩrio na mũgambo mũnene wa Ngai, wĩtĩkĩre kũhandĩra project iria wĩ nacio kĩgongona, cihandĩre kĩgongona mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, na ndũkaigue ũkĩhatĩrĩka kana ũkiuga ũkĩigua hinya. Magongona marĩa project ici irutĩirwo, irutĩirwo magongona maritũ, ciohetwo na maĩ, ciohetwo na ũgo na ũragũri, ciohetwo na mathaga ma ngoma, ciohetwo nĩ andũ mathiĩte magaita mbũri na tatha na maũndũ marĩa matiganĩte, ciohetwo na maĩ ma ndaimono marĩa mathũkagio magoka makĩminjaminjagio mĩako-inĩ na marĩa maminjagĩrio ngari cia andũ. Project yothe wambĩrĩirie ndĩkũgwa nĩ kũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndĩgũthata, ndĩgũthiũrũrũkia ihinda, ndĩgũthiũrũrũkia mwaka, ndĩgũthiũrũrũkia kĩmera ĩtarĩkĩte, nĩ tondũ we wĩ mũrathime. Mwaka ũcio wambĩrĩirie ndũkũrũgama, maĩ macio maitĩtwo nĩgetha mwaka waku ũthate. Twaria thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai ohora project cia andũ aya kũrĩa cioheirwo nĩ Caitani, angĩ biacara ciao nĩ ciohirwo, angĩ mĩako yao nĩ yohirwo, angĩ ngari ciao nĩ ciohirwo. Mũthamaki wa thamaki, thamakĩra andũ aya no mahingũre maitho ma kĩroho nĩgetha marũthĩrĩrie mone, maigue na mataũkwo. Igongona o rĩothe rĩkũmomorwo na igongona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Harũrũkia hinya waku Mwathani, harũrũkia ũtorania waku nĩ tondũ wa project citũ, naguo wĩra ũrĩa twĩhokeire tondũ nĩ waku Mwathani, reke tũkũgocithie naguo. Caitani ũthikĩrĩrie na ũigue, na tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga, project cia andũ a Ngai iria wohete nĩ ndaciohora, ngeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Cioho ciothe project citũ ciathĩrĩirio thĩinĩ wacio citingĩoheka. Angĩ manyũmba mao mohetwo nĩ ma sister in law, angĩ mohetwo nĩ ma brother in law, angĩ mohetwo nĩ ma mother in law, angĩ mohetwo nĩ atata wao na cũcũ wao na guka wao, na angĩ mohetwo nĩ arata ao. Nĩ ndaciohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na magongona mothe marutĩtwo igũrũ rĩa project ciaku ndamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndamathĩrĩria kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai arokũhe ũũgĩ na ũtaũku, Ngai arokũhe ũmenyo mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ, Ngai arokũhe ũmenyo mwanake ũyũ mũirĩtu ũyũ, ũmenye project ciaku ambagĩrĩria igathata, tondũ nĩ ithatĩtio nĩ kũrĩ andũ me thutha waku matarenda kĩoneki gĩaku gĩkinyanĩre. Project citũ nĩ ikũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa project iria mwambĩrĩirie, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa project citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũiga wĩ mũtheru, wĩ ũtũthambagia na ũgatũtheria na thakame ya gatũrũme. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Na ũndũ wa hinya wa thakame ĩno ndahoya gũtherio na kwamũrwo na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme ndahoya kũrekerwo mawĩhia na mawaganu makwa. Ririkana ndĩ mũndũ ũciarĩirwo mehia-inĩ, ngũrĩire mehia-inĩ, nĩ njũĩ mehia na waganu nĩ kĩĩ, na nĩ ngereire waganu-inĩ ngagerera mehia-inĩ. No nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme ndahoya gũtherio nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ unaga maathani maku 10, no nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme Ngai njiguĩrĩra tha, Ngai hotanĩra, Ngai he ihinda rĩngĩ rĩa kwanĩrĩra na kuga thakame ĩno ya gatũrũme nĩ thambagia na nĩ theragia. Ũhe ihinda rĩngĩ rĩa kwanĩrĩra na kuga thakame ĩno ya gatũrũme nĩ hotanaga. Ũhe ihinda rĩngĩ rĩa kwĩra kĩrĩndĩ gĩa thĩ atĩ thakame ĩno ya gatũrũme nĩ yohoraga, nĩ ĩhonokanagia, na yatheria gũticokaga kũgĩa na gĩko rĩngĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai twĩtĩkĩrie hamwe na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Kiumia gĩkĩ Ngai nĩ njetereire tũigue kuma kũrĩ we. Nĩ njetereire Ngai wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, na wĩtĩkĩre gũtũtheria na thakame ya gatũrũme, na ũreke tũtorie Caitani na hinya wa thakame ĩno ya gatũrũme. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku twĩtĩkĩrie mahoya ma rũcinĩ gũkorwo twĩiguĩte na gũkorwo twĩkuo na gũkorwo twĩmenyete na twĩtaũkĩtwo. Nĩ wega nĩ tondũ thikũ cia kũhurũka nĩ ũtũhete na thikũ cia kũruta wĩra nĩ ũtũhete. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ tondũ wa ũkoroku witũ nĩ twagaga kũnyita indo iria twĩriragĩria. Nĩ tondũ wa ũrimũ witũ nĩ twagaga kũhoya na tũkaga gũkindĩria mahoya-inĩ na gweterera. No Ngai tũhe gũkindĩria, tũhe gweterera, tũhe gũkirĩrĩria kũrĩa kumanaga na kũrĩ we. No tũhe gũkirĩrĩria tũrĩ ũtungata-inĩ waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mahoya-inĩ ma rũcinĩ ndamanengera na moko-inĩ maku. Twehererie mbara ciothe cia Caitani, twehererie ũru wothe wa ndaimono, twehererie mĩbango yothe ya Caitani. Twahoya gũtherio na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, twahoya gũtherio na thakame ĩno ya gatũrũme, na kĩgongona gĩkĩ twagĩtheria na thakame ya gatũrũme. Ngai ũtũhe kĩambĩrĩria kĩega kĩa mahoya ma rũcinĩ, na kiugo kĩrĩa ũgũtwarĩria ũreke gĩteithie meciria maitũ na ngoro, na gĩtũraihanĩrĩrie na mehia na mawaganu, gĩtũraihanĩrĩrie na mwĩtĩo, gĩtũraihanĩrĩrie na roho wa njukũ na rũmena na rũthũro, gĩtũraihanĩrĩrie na waganu wa mĩthemba yothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ndahoya ũhe ũtaũku wa kiugo gĩkĩ ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Jeremia. Nĩgetha tũigue mũgambo waku. Roho wa Ngai ndũkae kũnogio nĩ niĩ ona mawathe makwa, ndũkae kũirio ngoro nĩ niĩ. Ririkana ndakũmbanirio na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩ wĩra wa moko ma Ngai. Ririkana Jehova Jire ũyũ nĩwe wanyũmbire, ndĩ rĩũmba rĩake, ndĩ wĩra wa moko maku Ngai. Mũtikae Ũtatũ Mũtheru kũrora mawathe makwa, mũtikae kũrora ũhũthũ wakwa, mũtikae kũrora ũrimũ wakwa na ũkĩgu wakwa, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku Jesu kĩgongona gĩtheru, Jehova Jire, Roho Mũtheru wa Ngai, ũũgĩ ũrĩa wa ma umaga kiugo-inĩ gĩkĩ. Ndahoya ũũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩa ũrekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũrĩa ũrekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndahoera ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu, ici nĩ ndungata ciaku na ndirĩ na nganja, ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Aya nĩ ũmoĩ, no moĩ na marĩtwa mao, niĩ angĩ ona ndimoĩ ũrĩa ũmoĩ, tondũ wĩ Ngai. Ndingĩiganania kũmamenya gwakwa nawe, we nĩ ũmoĩ. No rĩrĩ Mwathani, maiguĩrĩre tha o harĩa mũndũ arĩ, maiguĩrĩre tha o harĩa mũndũ arĩ. Ngai, iguĩrĩra atumia aya tha, iguĩrĩra athuri aya tha, iguĩrĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi tha, maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ihoya rĩrĩa mũndũ arũgamĩtie, arĩa mehingĩte kũrĩa na kũnyua, ũrĩa merirĩirie na ũrĩa makũgweteire, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya, maũndũ marĩa marahoya igũrũ rĩa andũ aya, maũndũ marĩa merirĩirie, ũrĩa marenda kũigua na kĩrĩa marenda kwamũkĩra, mamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Indo ciao, indo iria andũ aya magũrĩte, ploti ciao, nyũmba ciao, ona indo ciothe cia nyũmba, ona ngari iria mathiaga nacio, ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Gatũrũme. Irio iria andũ aya marĩaga, Mwathani, na manyuaga, ona arĩa mararĩa na maranyua, ona arĩa meharĩirie kũrĩa na kũnyua, ndamatheria na ndamamũra na ndaciamũra na thakame ya Gatũrũme. Ngai, tũiguĩrĩre tha. Ndamaneana moko-inĩ maku, ngĩtĩkia Ngai nĩ ũkũmahotanĩra, ngĩtĩkia Ngai nĩ ũkũmaiguĩrĩra tha, ngĩtĩkia Ngai nĩ ũkũmaririkana, ngĩtĩkia Ngai wĩna hinya igũrũ rĩao, ngĩtĩkia nĩ ũkũmeka maũndũ mega. Nĩ kũrĩ mambatĩte kĩrĩma, nĩ kũrĩ marethagathaga kwambata kĩrĩma, na tondũ Ngai ũnjĩrĩte ndĩmanyitĩrĩre, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Mĩhĩnga yothe ĩrĩa ĩkoraga andũ aku kĩrĩma-inĩ, Jehova mahotanĩre. Thutha wa kũharũrũka kĩrĩma, mbara iria makoraga thĩ wa kĩrĩma, Ngai marũĩrĩre no matoranĩrie. Reke mahĩtũke kĩgeranio gĩaku tondũ wa hinya na ũtoria waku. Aya Ngai nĩ aku. Ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Aya nĩ andũ amwe a arĩa wendete mũno, Mwathani, arĩa ũraramaga mahutio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe. Ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ ndamathia, ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ Caitani, ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ mũcukani. Ona niĩ ndehitha handũ itegũkinyĩrĩka nĩ ndamathia, ndehitha handũ itegũkinyĩrĩka nĩ mũcukani, ndehitha handũ itegũkinyĩrĩka nĩ Caitani. Ngai, ndetĩkia hinya wa thakame ya Gatũrũme ĩrĩa ũratwĩrire nĩyo ĩrĩtoragia Caitani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Rũcinĩ rũrũ ndaharagania na ndokĩrĩra wĩra wothe wa Caitani, ndokĩrĩra wĩra wothe wa mũcukani, ndokĩrĩra wĩra wothe wa ndamathi ĩno. Ndahitha wĩra wa Ngai thakame-inĩ ya Gatũrũme. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtoranagia. Toranĩria mĩĩrĩ ĩno, toranĩria meciria maya. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Thĩ ĩno nĩ ĩgũkũnjwo ta irũa, maũndũ mothe nĩ megũthira, no gĩkĩ kiugo gĩaku gĩtigũthira. Jehova, reke tũrũmĩrĩre kiugo gĩaku. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo, tũhe ũtaũku maũndũ-inĩ mothe. Wĩra ũrĩa andũ aya marutaga wĩ moko-inĩ maku. Matindanagia na andũ aganu, matindanagia na ageri ngero, matindanagia na andũ mamathiganaga mũthenya na ũtukũ. Ona ithuĩ kĩgongona no tũthiganagwo, tũkĩenda gũthinĩkanio tũthire. Jehova rũagĩrĩra andũ aya mawĩra-inĩ mao, rũagĩrĩra andũ aya biacara-inĩ ciao, rũagĩrĩra andũ aya mĩciĩ-inĩ yao. Ngai ndametĩria thayũ na gĩkeno rĩrĩa mekumagara na rĩrĩa mekũhũndũka, rĩrĩa me mawĩra-inĩ mao, marũagĩrĩre, mahe roho wa ũũgĩ, ũũgĩ ũrĩa wa ma na ũrĩa umaga kiugo-inĩ gĩaku, nĩgetha matorie ndamathia, nĩgetha matorie caitani, nĩgetha matorie mũcukani. Jesu mũthamaki wa thamaki, andũ aya matitindaga itindo njega, nĩ matindaga kũndũ kwĩna guoya, nĩ matindaga kũndũ kũramamakia, nĩ matindaga kũndũ kwĩna andũ mena itua na imakania, na tondũ wĩtagwo Ngai marũagĩrĩre, mahotanagĩre. Indo ciao kũrĩa marutaga nĩ thigino maitaga, wĩra wao kũrĩa marutaga nĩ ta njomo ĩ werũ-inĩ, nĩ ta mĩoyo yao mendagia. No tondũ nĩ ũmaheaga hinya na ũhoti, ndũkanareke thigino ĩno ĩitangwo nĩ caitani, ndũkanareke thigino ĩno ĩitangwo nĩ ndamathia, ndũkanareke mũcukani amacuke nĩ tondũ wa wĩra wa moko mao. Ndũkanage kũmarathima Mwathani, ndũkanage kũmaririkana Ngai wa igũrũ, ndũkanage Ngai magwĩta gũkorwo wĩho, koragwo wĩho rĩrĩa maragwĩta, koragwo ũkĩmathikĩrĩria Mwathani. Ici nĩ ciana ciaku, ririkana twĩ wĩra wa moko maku, ndũkae kũriganĩrwo twĩ wĩra wa moko maku. Nĩwe watũkũmbanirie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndehitha harĩwe Mwathani, harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ caitani, na ndehitha guoko-inĩ gwaku. Eheria roho wa ũgũta wa mahoya ma rũcinĩ, eheria roho wa ũgũta wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na arĩa meriragĩria tũkome nĩgetha moe mathenya maitũ, matikũmoya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ kũrĩ meriragĩria tũcererwo, nĩ kũrĩ meriragĩria twage kũingĩra nĩgetha moe ithenya rĩrĩ. Ngai nĩ kũrĩ magarambaga rĩera, nĩ kũrĩ Ngai mahĩtanaga na rĩera rĩrĩ, nĩ kũrĩ mathagĩrĩria mĩguĩ ya toro na ũgũta. Jehova Jire, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, hinya waku reke wonekane. Ithuĩ nĩ gũtwamũrĩra ũtwamũrĩire ithaa rĩrĩ, nĩ gũtũhĩtũkĩria tũhĩtũkĩirie matu-inĩ ithaa rĩrĩ. Ona twakorwo tũrĩ erĩ kana atatũ, ũcio nĩ kanitha waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Arĩa magariũranaga na ithuĩ gariũrana nao, arĩa magariũranaga na niĩ gariũrana nao, arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma manjagithagia thayũ nĩo mekwaga thayũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, arĩa manjagithagia gĩkeno nĩo mekwaga gĩkeno, arĩa magithagia andũ aya thayũ na makamagithia gĩkeno, thayũ nĩo mekwaga na gĩkeno nĩo mekwaga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, ndakũhoya ũtũgitĩre na ũgitĩri waku ũrĩa wa ma wa rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ũtũmenyerere nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Tũtigithũkanie na mĩtino yothe ya barabara, tũtigithũkanie na roho wothe wa carjacking, tũtigithũkanie na roho wothe wa kidnapping, twetigithũkanie na maroho mothe ma caitani, tondũ nĩ tũhũthagĩra thakame ya gatũrũme na ĩgatũhotanĩra mũno. Nĩ thengiũ Ngai. Mabataro ma andũ aya nĩ ũmoĩ, tuĩka wa gũcemania namo. Ũndũ ũrĩa andũ aya merirĩirie nĩ ũĩ. Ngai ndũkareke merirĩria mao mathate, ndũkareke ũndũ ũrĩa mambĩrĩirie ũthate. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya, ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge ĩ. Kĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Jesũ witũ, nĩ tondũ wa kũmenya nĩ ngwĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, na ngahoya Ngai mũno andeithie tũgatũrania nake mĩaka ĩtarĩ mũthia. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre kiugo gĩa gũtũrĩithia kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, gĩa gũtũtungata, gĩa gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tondũ ici nĩcio irio citũ cia o mũthenya. Rekei tũhoe. Ngai, nĩ ndagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ, nĩ ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku, na nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũragia maũndũ iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai, ndahoya gũtongorio nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũrĩithi mwega, hotanĩra, rũĩrĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Hotanĩra kĩgongona gĩkĩ, Jehova, na ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ũtwĩrĩte o mũthenya ũiganagwo nĩ maũndũ maguo, mĩbango ĩrĩa yothe tũrĩ nayo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũtongorie nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũrĩithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũhotanĩre tu nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ tumagaraga na magũrũ na ngari na indo nyingĩ itiganĩte cia kumagara. Tũgitagĩre mĩtino-inĩ yothe ya barabara, tũtigithũkanagie na mbara ciothe cia barabara. Jehova, no tũhonokagie ũgwati-inĩ o wa mũthemba o wothe. Wĩra ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ o mũndũ o mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ kana ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Jehova ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũrĩa ũtũhete. Tũtongorie Ngai na ũtũmenyerere. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku, Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma, tondũ nĩ ũtũmanaga na iroto na cioneki na ũkaneana ndũmĩrĩri. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndeiga harĩwe Mwathani, nĩgetha kũrĩa watũtũma tũgathiĩ, Ngai ũrĩa watwĩra tũgagũthikĩrĩria, na watwarĩria Mwathani tũgagwathĩkĩra. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tweiga harĩwe maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũkĩmenya we nĩwe thayũ witũ. We nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe mwĩhoko witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ aroneneha mũno, na nĩ njũĩ wĩna thayũ na nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arĩ igũrũ rĩaku. Ngakena nĩ kũmenya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ngai watũhe, nĩ Ngai watwĩtĩkĩria na nĩ Ngai witũ watwĩhokera. Rũcinĩ rũrũ tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ Ngai witũ ũratwarana hamwe na ithuĩ. Maũndũ marĩa mothe Ngai atũbangĩire, atũharĩrĩirie nĩ maũndũ mega. Ũguo ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa tha cia Ngai na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na nĩ yehiũria ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Na twĩ thĩinĩ wa Jeremia 35 na nĩ ũgũthikĩrĩria na nĩ tũgũthiĩ wega nĩ tondũ wa Mwathani. Na nĩ ĩgũtũcokia kũndũ kũingĩ mũno, nĩ tũgũkorwo na reference nginya Jeremia 37 kana 38, nĩ tũgũkorwo na reference cigana ũna, nĩ 39 sorry, na tũkorwo na reference cigana ũna cia kuma Jeremia 35, 36, 37, 38, 39. No tũgũgĩthiĩ tũgĩthomaga ũrĩa tũthomaga nĩgetha ũigue kana harĩ ũndũ ũkũigua wacenjia, harĩ ũndũ ũgũtaũkĩrwo waguo nĩ mũnabii ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Jeremia, kana harĩ ũndũ ũgũtaũkwo ũigue ũrĩa twambĩrĩirie rĩ tiho rĩu tũrĩ. Mũndũ ũyũ arathiĩ o akĩagĩraga ĩ, kana arathiĩ o agĩthũkaga ĩ, mũndũ ũyũ arathiĩ o agĩtĩkagia ĩ, kana arathiĩ o akĩagaga wĩtĩkio ĩ, mũndũ ũyũ rĩ wa Ngai rĩ arathiĩ wĩra ũkĩaramaga rũrĩmĩ-inĩ rwake kana ũrathiĩ ũgĩkunderaga. Nĩ ũgwĩciria maũndũ macio na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũgũteithia. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 35 na ĩno andũ aingĩ nĩ mamĩũĩ, andũ aingĩ nĩ mamĩthomaga mũno na yanathomwo na makanitha-inĩ na twanathomerwo, twanathomanĩra na tũkaruta andũ, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ to tũtirĩ twamĩthoma tũikarĩte ũguo tũikarĩte, Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhe roho wa ũũgĩ na roho wa Ngai etĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ ona tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai, atũhe roho wa ũmenyo na ũtaũku nĩgetha tũthiĩ na mbere na tũthome ũrĩa roho wa Ngai egũtũteithia. Ũguo twĩ thĩinĩ wa Jeremia 35 raini ya mbere. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nyambe ngũrie kĩũria. Kiugo ĩno nĩyo tũgĩthomete chapter cigana? Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia nĩgetha wone ĩthiaga ĩcenjetie. Rĩrĩa mũthamaki mũna ekaga ũna, rĩrĩa mũthĩnjĩri Ngai ekire ũna. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri nĩ ũkũgeria kũrora. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova matukũ ma Jehoiakimu mũrũ wa Josia mũthamaki wa Juda, akĩĩrwo atĩrĩ. Hau no nga rĩu tũgũgĩtinda tũgĩtaũra ariũ na arĩ ithe witũ. Githĩ rĩu ndũgĩtaũkĩtwo ũrĩa Jehova ararĩria Jeremia? Na mũgambo ũrĩa arĩirie Jehoiakimu tiguo arĩirie Nebukadinesaru naguo, tiguo arĩirie mũthamaki Sedekia naguo, tiguo arĩirie Pashuri naguo. Mwathani arogocwo. Ũguo mũndũ arathiĩ na marũngo na arathiĩ ohĩgĩte. Nĩ kũrĩ athamaki oru na kũrĩ athamaki ega, kũrĩ athamaki a gũtahana na kũrĩ athamaki a gũtahwo. Na acio othe rĩ, Jeremia nĩ aramona na maitho na Ngai agekĩra ndũmĩrĩri kanua-inĩ gake. Ũguo mũndũ ũyũ ena experience ya igũrũ mũno ũhoro-inĩ wa kwarĩrio nĩ Ngai na gũthikĩrĩria Ngai na gwathĩkĩra Ngai na kwaga kũinamĩrĩra mũthamaki Jehoiakimu, kwaga kũinamĩrĩra mũthamaki wa Babuloni, kwaga kũinamĩrĩra mũthamaki Sedekia, kwaga kũinamĩrĩra athamaki arĩa othe anengeretwo nĩ Ngai, na akaga kũinamĩrĩra anabii a ngai cia Baali, oho akaga kũinamĩrĩra athĩnjĩri Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo mũndũ ũyũ e wiki. Bwana asifiwe sana. Na ndarathiĩ na kĩrĩndĩ ũrĩa kĩrathiĩ, arathiĩ na ũrĩa Ngai arenda. Ndiũĩ kana nĩ harĩ ũndũ ũtaũkĩtwo nĩ ibuku rĩrĩa Jeremia nginya hau. Na nĩ ũkwendwo ũrĩcokere, onokorwo nĩ tũgũthiĩ tũguũrĩtie tũguũrĩtie tũguũrĩtie, Ngai nĩ egũtũhe ihinda. Nĩ ũkwendwo ũmenye mũno, tondũ nĩ wega ũkĩririkana ũndũ gũkĩra kũririkanio. Na waririkanio ũkaririkanio hanini. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega ũgerie kũmenya ningĩ nĩ kũracenjia ũndũ ũngĩ. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yanengeretwo nĩ Jehova ya Nebukadinesaru tiyo yanengerwo mũthamaki Jehoiakimu mũrũ wa Josia mũthamaki wa Juda. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yanengeretwo rĩrĩa marũire na ahũrirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Pashuri. Bwana asifiwe sana. Tiyo yanengeretwo kũrĩ mũthamaki wa Babuloni. Mwathani arogocwo. Ũguo mũndũ ũyũ e wiki, mũndũ ũyũ erũgamĩtie wiki, araigua Ngai e wiki, arathĩkĩra Ngai e wiki. Ũguo ruo rwa gũthikĩrĩria Ngai nĩwe ũrũĩ. Kĩrathimo gĩa gũthikĩrĩria Ngai nĩwe ũkĩũĩ. Ũguo ndaramakio nĩ ũrĩa athamaki mariuga, ndaramakio nĩ ũrĩa kĩrĩndĩ kĩriuga, aramakio nĩ ũrĩa Ngai aroiga. Ta thikĩrĩria ũigue ndũmĩrĩri ĩngĩ yakinyĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Na yamũkinyĩrĩra hĩndĩ ĩrĩkũ? Ya mũthamaki Jehoiakimu mũrũ wa Josia. Bwana asifiwe sana. Kana mũrũ wa Josia. Mũthamaki ũyũ nĩ wakũ? Nĩ mũthamaki wa Juda. Erirwo atĩa Jeremia? Ta thikĩrĩria ũigue. Thiĩ kwa Arekabu mũciĩ, warie nao, ũcoke ũmatware nyũmba ya Jehova, ũmatonyie kanyũmba kamwe. Bwana asifiwe sana. Ga tũnyũmba twayo, ũmahe ndibei manyue. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue laini ya gatatũ. Aya nao rĩ, marenda kũnyuithio ndibei, na nĩ harĩ mũgambo nyũmba-inĩ yao. Nĩ tũkũũigua na nĩ tũkũũmenya. Niĩ na niĩ ngĩkĩoya Jazania, Jazania mũrũ wa Jeremia wa Habazinia na ariũ a ithe, ariũ a ithe. Bwana asifiwe sana. Hamwe na ariũ ake othe. Nĩ tũratwarana ona andũ othe a nyũmba ya Arekabu. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ngĩkĩmatwara nyũmba ya Jehova thĩinĩ, ngĩmatonyia kanyũmba ka ariũ a Hanani Igadilia. Mũndũ wa Ngai. O kau karĩ gũkuhĩ na kanyũmba kanene, Bwana asifiwe sana, hau igũrũ rĩa nyũmba ya Maseia wa Salumu, mũikaria wa mũrango. Rũrũ nĩ rũruka rwa mawocimeni. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue nĩgetha tũtwarane wega. Ngĩcoka ngĩigĩra ariũ acio a nyũmba ya Arekabu mbakũri mbere yao, makĩigĩrwo mbakũri mbere yao. Ndĩrenda ũnyite kiugo mbakũri. Makĩigĩrwo mbakũri mbere yao. Mbakũri ngwĩciria na gĩthũngũ nĩ bowl, okorwo ndirakĩhĩtia. Ciyũrĩte ndibei. Ona ngĩmaigĩra ikombe ngĩkĩmera ũũ, nyuai ndibei ĩno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No makiuga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya gatandatũ, Bwana asifiwe sana. No makiuga atĩrĩ, tũtikũnyua ndibei nĩ ũndũ Jonadabu wa Rekabu ithe witũ nĩatwathire akiuga ũũ, nĩatwathire akiuga ũũ, mũtikananyue ndibei inyuĩ ene ona kana ciana cianyu tene na tene. Reke twambe twĩcirie nginya hau. Bwana asifiwe sana. Ngũciria no irathiĩ ikĩhĩitagwo thimũ-inĩ, YouTube-inĩ, nĩ ũndũ wa andũ arĩa maraingĩra matige kũria harĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ndona Paul waihũrĩtie nginya kũ YouTube-inĩ. Wandĩka ici? Oh, okay, okay. Sawa, thank you. Twandĩkĩte haha nĩ ibuku rĩrĩkũ? Twandĩkĩte haha nĩ ibuku rĩrĩkũ thĩinĩ wa YouTube? Wandĩkĩte second. Ndikwareka, bandĩka nĩ Jeremia. Jeremia cigana? Laini ya kaigana? Nĩgetha andũ arĩa maraingĩra thutha manyite wega. Ũkandĩka ũguo Jeremia ithatũ, Jeremia 35 laini ya gatatũ, Jeremia 35 laini ya kerĩ, na tũkinyĩte nginya laini ya gatandatũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndũmĩrĩri ĩno ya Ngai yakinyĩire mũndũ wa Ngai wetagwo Jeremia, yakinyĩire ndungata ya Ngai yetagwo Jeremia, na nĩ hĩndĩ ya mũthamaki wetagwo Jehoiakimu mũrũ wa Josia, na nĩ kũrekanio kwarekanirio. Bwana asifiwe sana. Gũgĩtũmanwo thĩinĩ wa mũciĩ wa mũndũ wetagwo Arekabu. Ta njĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũikarĩte thĩ na ciana ciaku rĩ, ũciĩraga citikaneke atĩa? Ũcirutaga ũrutani ũrĩkũ no ciathaga atĩa? Niĩ ta rĩu nĩ ndirikanaga baba witũ rĩ, ndendete icera. Baba nĩ atũkanagia ũhoro wa icera mũno. Ona ũngĩaiguĩkire uma kũna nĩ iboko. Rĩu niĩ ndĩmũririkanaga rĩrĩ na kũngania ũhoro wa icera. Na angĩakwĩrire na mũndũ ũrĩa mũracera nake rĩ, na nĩ ngũkanagia ũhoro wa icera rĩ, ti mũndũ mwega. Guokaga gũkoimĩra kĩũndũ ũgetigĩra mũno. Na nĩguo we wĩ ta mũciari rĩ, waikara thĩ na ciana ciaku rĩ, nĩ atĩa ũmeraga? Nĩ atĩa ũmakanagia? Nĩ atĩa ũmarutaga? Nĩ atĩa ũmathomithagia? Waikara thĩ na ciana ciaku rĩ, nĩ atĩa mũdiscussaga nao? Gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ waku rĩ, nĩ atĩa wĩraga ciana ciaku ona ndĩho kana itarĩ ho, ũndũ ũyũ ndũkanatiganwo naguo? Tene rĩ, aciari a tene rĩ, marugaga njohi, makamĩita thĩ na rũhĩa, makoiga gũkũ njohi ndĩkanage tene na tene, niĩ ndatongire tene, na nĩyo ĩratũgia ũmũthĩ. Tondũ nĩ ũthamaki wa njohi na nĩ ũthamaki wa rũhĩa. Rũhĩa nĩ rũrĩ hinya waruo, ariũ na arĩa ithe witũ. Na ũnyite mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi aitĩrĩirio maguta na rũhĩa, na nĩruo kĩnandũ. Andũ arĩa mohĩgĩrĩire mũno moigaga mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ aitĩrĩirio maguta na kabũthũ, na nĩko kanya. Ũguo nĩ ta kuga ũthamaki wa kanya nĩ mũhũthũ, na ũthamaki wa rũhĩa nĩ wa gũtũũra tene na tene. Harĩa rĩitanĩrĩrio-inĩ rĩa maguta, mũitanĩrĩrio wa maguta nĩ ũmwe, mwamũrani nĩ ũmwe, no rĩitanĩrĩrio-inĩ rĩa maguta, kĩrĩa gĩkuĩte maguta nĩ kĩagarũrirwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo wonaga kanya ona kangĩgwa gatingĩtumĩka, ũthamaki wako nĩ wathira. Rũhĩa ona ũkĩrũhũrithania mahiga igũrũ, ũthamaki wa rũhĩa ndũthiraga. Na nĩkĩo kuona ona athuri a tene marugaga njohi makamĩcama na rũhĩa, makamĩita thĩ, makoiga gũkũ njohi ndĩkanathire. Nĩ harĩ na mĩgambo yaragio na andũ magakĩnengerwo magĩcame, na rĩngĩ nĩ yambaga gũtuo rĩera-inĩ, ndiũĩ. Ona ũmũthĩ nyonaga a mama witũ, nĩ tũrĩ a mama witũ matarĩ ahonoku, na nĩ ndĩmendete tondũ nĩ my uncles, na nĩ ndĩmahete gĩtĩo, na ndimatigaga handũ. Manjĩraga ithuĩ nĩ tũĩ wĩ mũndũ wa Ngai, na ithuĩ tũtirĩ tũrakinyĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ anyu matariĩ ũrĩa matariĩ, ndũngĩhota kũmamena, na ndũngĩhota kuma thĩinĩ wao. Rĩu andũ acio nĩ makĩrugaga njohi na mĩthemba ĩyo, na ũkũrĩte kwanyu ũĩ kwĩ mĩratina. Ithuĩ ona kwĩ mwanake twathomaga nake, mũrata wakwa, baba wao nĩ arugaga tũmĩratina, na twĩ thukuru standard 2 rĩ, nĩ atũiyagĩra mĩratina agatũrehera na agatwĩra ũrĩa ĩringagio. Mwathani arogocwo. Nĩ harĩa ũrereirwo kĩhumo gĩaku na nĩkĩgwatanagio. Niĩ nĩ ndaringirie rĩmwe na ngĩrwo ikare thikũ 14, no ndaire cukari wa baba witũ. Ndiakĩrekire ĩkĩhĩe. We ndamenyire ĩtariĩ ũguo yatariĩ tondũ mĩratina ĩyo nĩ yabataranagia. Ngai witũ no Ngai. Bwana asifiwe sana. Twaria ũhoro wa mĩratina tene mũno, na rĩu mwanake ũyũ anjiĩire ĩrĩ, na ngwĩciria no aririkanaga ũhoro ũcio. Na ngĩkĩrwo ũrĩa ngũthiĩ kũrinda na baketi na njĩkĩre cukari, tũtirĩ atĩ ũngĩaga cukari rĩ, wĩkagĩra ũkĩ. Bwana asifiwe sana. Na onokorwo mũthuri ũcio ithe wa mwanake ũcio nĩacokire agĩkĩhonoka, kai twĩ standard 3 2, na menye imũndũ cia standard 3 tene nĩ imũndũ nene, nĩ irenda kũrĩo onacio. Mwathani arogocwo. Na nĩ ngwĩra ngũheaga ũira ũrĩa wĩ wa ma na kũrĩa tũgereire na kũrĩa Ngai angereirie. Bwana asifiwe sana. Ũguo ona atumia nĩ mathiaga makamenya kũruga na makarinda, na rĩngĩ nĩ ũkwĩra mwana waku agũcamĩre kana ũgĩcame. Kũu nĩkuo tũkũrĩire ariũ na arĩ ithe witũ. Na tũtikanae gwĩtua special twĩ kĩgongona-inĩ, tondũ ti gũkũnyarara tũrakũnyarara, ona ti kũmũnyarara ndĩramũnyarara, nĩ kwaria tũraria ĩtũmenye. Nĩ ndiakwĩra nĩ ndahetwo mĩratina ĩrĩ nĩ mwanake wetagwo Cege, na nĩ ndamĩrindĩte. Ĩ maũndũ mamwe mũndũ ekaga nĩgetha kĩ? Nĩgetha ũhĩtũke age-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo twĩ thukuru, ũrenda gũthondeka ona inyuĩ rĩngĩ mũtiaiyaga yanyu ya baba wanyu na guka wanyu. Rĩu tũrĩ ũhoro-inĩ wa njohi, akĩrĩ ho twaingĩra rĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We rĩ, nĩ njũĩ wanekora baba wanyu e mũrĩu, onokorwo kwanyu gũtiakĩrugagwo, na nĩ ainũkaga na njohi, amĩiga hau no wakundaga, nĩwe kana nĩ your brother ũcio mũkũrũ, kana mwakundaga nake. Bwana asifiwe sana. No watahagia njohi ya baba wao agekĩra tũmaĩ. We ĩtĩkĩra. No wathiaga rĩrĩa baba wao e mũrĩu akabora mũhuko wa magoti nĩgetha woe maciringi ya indathi kana ya thwiti ya kamũtĩ. Ona ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ wabataraga, tondũ nĩ age ĩyo na no nginya tũhĩtũkĩre kũndũ kũu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũratwarana ariũ na ithe witũ. Ta ririkana rĩrĩ, your brother rĩa mbere ũkĩmuona akĩnyuaga thigara, ũreciria erutĩire kũ? Erutĩire kũu kwanyu riko-inĩ, tondũ baba wanyu akĩnyuaga. Onawe werĩ, tiga nĩ kũhonoka rĩ, wakĩoyaga tũbirta tũrĩa twagwa, tondũ kũu nokuo tũkũrĩire. Onawe ũkagucia ona gatarĩ mwaki, atĩ ũrĩa wonaga baba wanyu agĩka. Ũguo maũndũ maingĩ nĩ gũkobia tũkobetie aciari ariũ na arĩ ithe witũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Maũndũ maingĩ nĩ gũkobia tũkobetie aciari. Niĩ rĩ, baba witũ rĩ, nĩ anyuaga thigara, na baba ndarũngũragĩrwo nĩ gacohi, na akome na ahurũke ũhoro. Ngai witũ ti Ngai wa arĩa akuũ, no tũtingĩkĩaga gũkĩaria. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ oimagĩra wĩra, akahĩtũka shopping center ambatĩte na rũgongo gwitũ, tondũ ithuĩ twĩ mwena wa na kĩanda. Agĩũka rĩa mbere akĩnjĩra, Gĩthirĩ, ũka ngũtũme thigara kambĩ. Ndiendete thigara kuma ndĩ mũnyinyi, tondũ nĩ ndoĩ thigara. Baba no agũre thigara age kũgũra mũtu. Ndiũĩ kana nĩ ũkũrĩte environment-inĩ ĩyo, atĩ baba wanyu ona kaba anyue kane mwage kũrĩa. Tũkũrĩte mathĩna-inĩ macio ariũ na arĩ ithe witũ, na aciari acio nĩo aciari aitũ, na tũtingĩmorota na tũtingĩmaruma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩndũma rĩa mbere. Rĩa gatatũ nĩguo ndamũririe baba, githĩ ndũgeraga o kambĩ? Ũhĩtũkaga kambĩ, nduka ya mbere ya kerĩ, ũgatiga thigara ciaku hau, ũgoka gũkũ kũndũma thigara. Na ndarĩ mwanake mũnyinyi, no nĩ ũndũ ũrĩa ndathũra na ngoro kuma ũnyinyi-inĩ wakwa, ndaũthũraga biũ. Bwana asifiwe sana. Ngĩona mũthuri, athuri ndũĩ matiacokagĩrio. Mwathani arogocwo. Akĩhuria mũbebe, mũkwanjũ akoragwo naguo mbokora. No ũroria ũguo, no ta njĩragia atĩrĩrĩ andũ a Ngai, no ngũgũkĩũrĩtie ũru. Tondũ aciari a tene rĩ, matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Na tũtiũĩ gũikara thĩ nao, tuoĩ kũmetigĩra. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno twaberire, tondũ tũtiarĩ arata na aciari aitũ, na twĩtĩkanĩrie ũguo. Na arĩa makoragwo marĩ arata na aciari ao, airĩtu meragwo arũme nĩ ngoma. Arũme nĩ caitani. Ndikwenda kũmona na arũme acio mũrũgamĩte na gũkũ. Na arũme acio nĩo mũroiga nĩ magire, tondũ nĩ metirwo caitani tene. Mwathani arogocwo. Single mothers, mwathani arogocwo. Nĩ mũthuri waku wetirwo caitani tene nĩ mamu wanyu na baba wanyu. Rĩu caitani nawe nĩ wahonokire rĩ, igĩgĩkweherera. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 35 na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wega tũtwaranei na tũthomei tũkĩmenye arũme nĩ ndaimono. Onawe wakĩrĩtwo na inyuĩ atumia arĩa twĩ nao haha mwakĩrĩtwo arũme nĩ ndaimono, arabu magĩcoka magathiĩ kanitha-inĩ makaina ndaimono ciũmbũke, ndaimono ciũmbũke. We arũme nĩ megũkĩoneka andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Maũndũ marĩa twagereire thĩinĩ wamo rĩ, na marĩa tũrereirwo thĩinĩ wamo rĩ, nĩ ihinda rĩu, no nĩ maratũgia ũmũthĩ tondũ maingĩ mamo nĩ ta kũhandwo mahandirwo. Mũirĩtu angĩatukĩrĩirwo, ndĩrenda gũkũria maũndũ marĩa mwaragia riko-inĩ na marĩa mweragwo nĩ aciari. Ndaragĩrio kahora. Oh, nĩ wambĩrĩria ũmaraya ũrĩa waku? Nĩ wambĩrĩria? Nĩ wambĩrĩria ũmaraya ta wa coguo? Ndakwĩra nama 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 nama, niĩ ndikwenda ihu rĩa riko, ndũkandehere mwana haha. Na rĩngĩ rĩ, ona nduma maũndũ-inĩ ũkanegenio ĩ. Bwana asifiwe sana. Aciari aitũ Ngai amarathime, na arĩa mena aciari mamarore wega. Mũndũ wĩna mũciari amũrore wega tondũ nĩ kĩndũ kĩa bata. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũĩ mbegũ ĩrĩa mamu wanyu ahandagĩra baba wanyu noyo ũhandagĩra mũthuri waku. Thikũ icio nĩ tũbataraga gũtinda ũkĩmenya ũrĩa mũndũ atariĩ, ũrĩa mwarĩgu, ũrĩa mũtumia waku aragũtirita ũmenye nĩguo baba wanyu atiritagwo. Ũguo ndũgatinde ũkĩũria tondũ maũndũ macio nĩmo tũbuataga. Ngai nĩ atũteithie mũno, Ngai nĩ atũririkane. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga ũkani tũcire atĩ ona harĩa mehia manyu, ĩ nĩ muona mehia maya nĩ maingĩ marĩa twĩ namo, matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ. Ngai ũyũ ena wĩra ekũruta igũrũ rĩamo tondũ mũriũ nĩ aitire thakame mũtharaba-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na tene rĩ, ona ũngĩaiguire mwanake wacokeria ithe rĩ, hĩ, ũcio neheragio gĩkundi-inĩ kĩa anake, tondũ tene ihinda rĩho aciari nĩ matĩĩtwo mũno nĩ ciana. No nĩ ũkoraga gwĩ kũndũ mabĩrire nĩ tondũ wa gwĩtiganĩra kũu. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ mũrĩkanagĩra na your son wega, na mũtingĩikarire thĩ mũ discuss baba wanyu na mũtumia. Atumia a tene matingĩikarire thĩ na ciana ma discuss mũthuri. Arĩa aciari arĩa rĩu matũciarĩte matiakoragwo na time ĩyo. No ũmũthĩ atumia na athuri nĩ megũikara thĩ ma discuss mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. No aciari aitũ na arĩa marĩ a mbere matiahanaga ũguo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Rĩu mũciĩ ũyũ wa Arekabu wahanaga o mũciĩ ta ũcio waku, yahanaga o nyũmba ta ĩyo yaku, no nĩ kwarĩ na mũgambo warĩtio kuo, nĩ kwarĩ na ciugo ciarĩtio kuo, tondũ mũthuri ũcio nĩ eraga ciana ciake maũndũ marĩa atekwenda. We ndiũĩ kana nĩ wĩraga ciana ciaku maũndũ marĩa ũtekwenda. Ndiũĩ. Ndiũĩ kana nĩ mũririkanaga na your brothers na your sisters maũndũ marĩa mami wanyu aririe kana baba wanyu aririe. Na andũ aingĩ nĩ makĩrũkanaga na mĩgambo ĩno. Kũndũ kũingĩ rĩ, nĩ kwarĩ mĩgambo. We, mũgũnda ũyũ ndũkanendio ĩ, nĩ natharĩ ya ciana cia ciana ciakwa. Ta gwitũ nĩ njũĩ cũcũ nĩ oigaga ũguo, cũcũ ũrĩa ũnderete, mũtumia warĩ mũũgĩ mũno. Mũgũnda ũyũ ndũkanendio, na ta reke ngwĩre, cũcũ oigaga ndũkanendio nĩ ũndũ wa baba witũ. Baba witũ nĩ baba witũ, Mwathani arogocwo. Ĩĩ, ndekwaga kwendia mũgũnda hau atĩ athĩnĩke age mbeca cia thigara. Na ũguo nĩguo tũkũrĩte. Mũgũnda ũyũ ndũkanendio nĩ wa ciana cia ciana ciakwa, nĩ natharĩ. Matiga ndũkanendio nĩ kũmũthũra. Rĩngĩ nĩ marora makona no ũyũ gĩthirĩ ũyũ, ũyũ no endie mũgũnda atige ciana cia nyina riũa-inĩ. Na nĩ kũrĩ nakuo kũndũ ũthiaga ũgakoraga airĩtu nĩ magaĩirwo mĩgũnda, anake nĩ maregire nayo, na mĩgambo ĩyo nĩ yarĩtio. Mũgambo ũcio nĩ warĩtio. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũthiaga kũndũ ũgakoraga na andũ arĩa manyitaga atumia arĩa makuithĩtie athuri wega, andũ acio nĩ a Ngai. Ũngĩkorwo wanathinĩkania your sister in law tondũ brother yaku nĩ akua, we ndũĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. No arĩa mamanyitaga na moko merĩ akamenya ũyũ nĩ mũtumia my brother na nĩ akuire, ici nĩ ciana cia my brother na my brother nĩ akuire, ici nĩ ciana ciakwa. Ngai witũ arogocwo mũno. Niĩ nĩ harĩ my uncle ndendete mũno na nĩ ahurũkire na ahurũke ũhoro, na my aunt arĩa marĩ ruo na ciana cia waithĩra wao ti othe. Nĩ kũrĩ kũngĩ wathiaga ũkaingatwo na no your uncle no mũthiĩ kwanja ndimenya nĩkĩ gĩtũmaga arĩa matamũnyitaga ũgeni nĩo mũgũragĩra cukari tondũ nĩo matigarĩte, arĩa ega nĩo mathire. Maũndũ macio nĩmo tũkoragwo namo mĩciĩ. No twaragia atĩa rĩrĩa twĩ gwitũ mũciĩ? Ngwatanĩro ĩrĩa aciari marĩ nayo nĩ tũkoragwo nayo. Kĩrĩko gĩkĩ gĩa aciari rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya gĩthũkagio kũ, gĩthũkagĩrio ha. Kaingĩ kĩrĩko kĩa mũciĩ gĩthũkagio nĩ atumia. Atumia mwathani arogocwo, arĩa mahikĩte mũciĩ ũcio. Nĩ arũme anyinyi mũno mahikanĩtie kwanyu mangĩũka kũingĩrĩra mũno, no gũkĩrĩ mekuo, ndanona, ndanakorwo na kesi icio. No atumia arĩa mahikĩtio nĩ your brothers nĩo mabunjaga kĩrĩko kĩa mami wanyu, kĩa baba wanyu, na kwao matithũkagia. Atumia mwathani arogocwo rĩu tondũ ndaria ũhoro wa atumia na nĩ waingĩ kanitha-rĩ, nĩ mekũhotha ũmũthĩ na nĩ ngwendaga mahothe. Ĩĩ, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Tarora atumia your brothers. Ndũkona your brother akĩhatĩka mũhaka, mũki mũgeni nĩwe ũmunyaga mũkũngũgũ. Akoiga mũgũnda witũ ũkinyĩte haha na haiya. Na nĩ mũgeni. Atumia mwathani arogocwo, Ngai amũrathime na ndĩmwendete. Twĩ gũkũ kwa Arekabu na kwahota kũhiũha na gũkũhiũhĩre. Arekabu wa Josia mũciĩ, rĩu twĩ kwa Arekabu. Twĩ mũciĩ wa Arekabu wa Josia. Mwathani arogocwo. Ũgakoraga mũtumia wa your brother nĩwe ũroiga irio ũrĩa indo cianyu ikũgaywo, na your brother ndararia o ũrĩa nyina wa Waithera ariuga, o ũrĩa mama Beni ariuga. Ũguo mwerwo nĩ mama Gladys Wairimu nĩguo. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ mũ experience te kaũndũ kau. Nĩho rĩu tũrĩ, tũrenda gũthoma tũteithĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Bwana asifiwe sana. Ũkonaga nginya atumia nĩ maratũma mĩgũnda ĩgarũranio ũrĩa yagaĩtwo. No ũkonaga nĩ maroiga mũndũ mũng'ania atunywo mũgũnda na nĩ mũtumia mũki ũkire wa your brother. Na your brother ũrio, we my brother na nĩwe mũkũrũ rĩ, ko tangĩkĩaria ũtuithanie cira ũyũ o ũrĩa nyina wa John Kuria oiga. Ũkaruka my brother akĩigire, kai my brother aritire. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũmenya gĩtũmi nĩkĩ. Tondu twi haha nigetha twaranirie, twi haha nigetha tuthondeke, twi haha nigetha turutane. Na andu a Ngai megũikara ta kiugo kĩa Ngai. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũndũ ũngĩ, mĩciĩ nĩ ĩhoyanagĩra ũru. Ta rĩu ũngĩkorwo kwanyu wĩ mũirĩtu nĩ ũrũgamĩte na mũrũgamo, ndũgecirie atĩ your sister in law mangĩkũhoera wega. Ũguo nĩ ũbataire nĩ gũcokagia return to the sender rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Mĩguĩ yothe ĩraharĩrĩrio ya mbara ya kĩbamĩrĩ, return to the sender. Tondũ your sister in law nĩ akoragwo akĩmenya we nowe ũngĩiguo nĩ mũrũme, na we nowe ũngĩgiria mahingie ũrĩa marenda. Gũkũ kwa Arekabu kwĩ watho warutĩtwo. Mwathani arogocwo. Ũguo ũbatiĩ kwĩyũmia biũ ũkĩmenyaga mũndũ ũyũ ũrenda kuogoga mũciĩ wa baba na mami nĩ mũgeni onake. Na my brother nĩ aremirwo nĩ kwaria. Arĩa akũrũ na arĩa anyinyi gũtirĩ ũraria. Ngai nĩ atũteithie ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ta thuthuria ũmenye aciari aku mendaga atĩa. Matiendaga ngũĩ, matiendaga mbara. Mamu wanyu ona angĩahũrirwo ndũngĩamenyire. Mamu wanyu ona angĩahũrirwo mbara ndũngĩamenyire. Atumia arĩa ngatha a tene nĩ mahũragwo akiuma kũrĩ ciana ageka ũguo, ĩkĩrĩrai thoguo mũkimo, thiĩi mũrugĩre thoguo gacũrũ, mũmũhiũhĩrie gacũrũ, tondũ nĩ moĩ kũhitha ũtumia. Kiugo mũtumia kiugaga mũtumia, mũndũ ũratumĩria maũndũ, mũndũ ũrahitha maũndũ. Mũtumia etagwo mũtumia nĩ gũtumĩria maũndũ. Mũthuri nake agetwo mũthuri nĩ gũthurania maũndũ. Kwĩna maũndũ mũthuri ũyũ arathurania. Na nĩ kũrĩ athuri ihũngũyũ, nĩ kũrĩ atumia ihũngũyũ. Ngai witũ arotũteithia. Mũronyitwo nĩ mũtino akorwo mũrũ wa nyũkwa ahikirie kĩhũngũyũ, gĩkũmũhũngũiya kũu guothe. Na nĩ kĩhũngũyũ gĩthiaga nginya ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Ona no kĩende brothers cia mũrũme ikue ciothe kĩgae, na nĩ kĩgeni, kĩ mũndũ kĩgeni gĩũkire. Ndikĩũĩ na ndikĩũĩ na ndikwenda tũgwe andũ a Ngai tondũ nĩ rũcinĩ tene, no he mũndũ ndiũĩ nĩ atĩ onete atĩ baba twehererie gĩtumia gĩkĩ. Ndikĩũĩ nĩ ngwĩciria nawe nĩ warũiguĩte wĩ babu ta niĩ. He gĩtumia kĩaingatagwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha. He gĩtumia gĩathengagio handũ. Mũndũ ũyũ Arekabu mũciĩ wake akiuga, inyuĩ mũtikaneke ona nona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta cokia meciria maku na thutha, ũririkane nĩ atĩa mweragwo mũtikaneke na nĩ mwekire. Githĩ mũtiakĩagararire watho wa mũthuri? Githĩ mũtiakĩagararire watho wa mamu wanyu? Kĩu nĩ kĩrumi kana nĩ kĩrathimo? Kĩu nĩ kĩrumi kana nĩ kĩrathimo? Bwana asifiwe sana. Kwagarara wendi wa baba wanyu na nĩ awarĩtie rĩ, na wendi wa mamu wanyu na nĩ awarĩtie rĩ, ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ kĩrumi kana nĩ kĩrathimo? Nĩ mwathĩkĩire mũgambo ta ciana ici cia Arekabu wa Josia. Nĩ mwathĩkĩire mũgambo ũrĩa warĩtio nĩ mũciari waku. We nĩ wathĩkagĩra kana nĩwe ũkoragwo wĩ wa mbere gũthoronjania? Ningĩmenya he mũndũ wa Theophilus wĩ ngũĩ kwao mũciĩ, tie ngũĩ nowe ũtũraga na ngũĩ na ngũĩ na ngũĩ, abatiĩ kũingatwo kanitha, no nĩ tũkũmũhe ihinda rĩngĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai amũririkane. Mũgambo nĩ ũrĩ hinya waguo. Nĩ kũrĩ makoraga nginya mandĩkĩirwo mĩgambo ĩrĩa mũthuri arenda, will, makamĩtarũranga. Ũngĩgatarũra will ya thoguo, will ya nyũkwa, nĩ mũtũrĩre waku nawe watinia watarũranga, tondũ Ngai nĩ atĩĩte ona ũndũ mwandĩke. Na thikũ ici ona maũndũ mandĩkwo na matwarwo kwa lawyer, wakiri arĩa matohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ nĩ magarũraga wiro icio nĩgetha maikiohwo nao magatuĩka agai. Akona indo ici eka nĩ cingĩhire mũno, reke ngarũre njĩke amendment, nyingĩrie rĩtwa rĩakwa hau. Akamũgia, arenda kũmũtunya, na nĩwe watigĩirwo wiro nĩ baba wanyu, na ĩrĩa original ndoĩ harĩa ĩrĩ, tondũ icio nĩ copy nacio. Mwathani Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ mĩario ya nario, kwĩ maũndũ ma mwana share, mũrĩ hamwe inyuothe, mũrĩ kwanyu, mũrĩ 10, mũrĩ 9, mũrĩ 7, mũrĩ 6, mũrĩ 5, mũrĩ 4, mũikarĩte thĩ ta family, nĩ mwathikagĩria baba wanyu. Akamwĩra, na we watua gwaka ũgaka handũ hana, ndũgake haha hakuhĩ na maitũguo, tondũ nĩ ũkũmũiya matumbĩ mothe. Wake kũraihu na maitũguo, ndikwenda ũkagia maitũguo. Athuri makoragwo na itũmi icio, na nĩ monaga haraihu. Na rekei ndĩmwĩre, athuri matinyararagwo nĩ itugĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrĩa ũngĩ akerwo, we ũgathiĩ wake haca ũguo wa mũhuro, mũgũnda ũcio wĩ hau wĩke ĩmwe, ũgathiĩ wakĩre bamĩrĩ yaku hau, na ndũkanoke haha kũgia maitũguo. Kairĩtu karĩa gekuga akĩhinga nda gakerwo, we mũciĩ ũyũ tondũ wĩ chap chap na nĩ ũtũroraga wega, ũyũ nĩ ũramati, nyũmba ĩno nĩ yaku, ĩikarĩire mũgũnda-inĩ waku, nĩgetha ũtũrore wega. Bwana asifiwe sana. Na rĩngĩ no ũkorwo wĩ nyina wa baba wanyu, nĩ agũcokia mũciĩ. Reke ngĩkwĩre, marohĩtia mathenge. Your sister in law akorwo aikaraga kanyũmba ka mabati gatarĩ bafu thĩiniĩ na ti gathiminde, na nĩ watigĩrwo kĩnyũmba kĩa mahiga. Ekuga ona rĩa mũico nĩwe marĩtie na baba, na niĩ baba nĩ ndamũtwarĩirie ũcũrũ rĩa mũico, na ciugo iria anjĩrire niĩ nĩ njũĩ ci ngoro-inĩ ĩno. Anjĩrire na maragia makĩhingaga maitho, na nĩ mũki. Anjĩrire niĩ nyũmba ĩno nĩ niĩ atigĩra na mũthuri wakwa na ciana ciakwa. Anjĩrire we nĩ ũkũhika, atĩ nĩ aronire nĩ ũkũhika. Mbara icio nĩcio tũkoragwo nacio, no Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Githĩ ti gũthoma tũrathoma? Hĩndĩ ĩrĩa tũtoĩ rĩ, tũtiũragio. No rĩu tondũ nĩ tũmenyete nĩ gwathwo tũrathwo. Rĩu tondũ nĩ tũmenyete ariũ na arĩ ithe witũ nĩ gwathwo tũrathwo. Na ndũkone kĩndũ kĩũru ta watho wa ũndũ ũĩ. Bwana asifiwe sana. Nyũmba nĩ icokanĩrĩre, ona rĩu nyũmba nĩ icokanĩrĩre. Ciũrania nĩ harĩ ũndũ, na nĩ ũthiaga kũndũ kũngĩ ũkoria atĩrĩ, ũkaigua andũ makĩũrania atĩrĩrĩ, kũndũ andũ mena thayũ mũingĩ mũno. Baba nĩ ahurũka, mami nĩ ahurũka. Ici document ciao ciothe haha na title deed. Na rĩngĩ kwĩna atumia 3 kana 4. Na ũgakora andũ acio kũndũ kũu gũtirĩ mbara, tondũ gũtirĩ na roho wa ũkoroku. Nĩcio ici. He mũndũ baba arerĩte ũndũ, ĩĩ niĩ tũtirarĩtie ũndũ, ona ndĩramakire ndaigua nĩ ahurũka tũtarĩtie. He mũndũ gũkaga, no nĩ kũrĩ andũ mabĩkaga na makahenania. Ndũkana fake atĩ mwanaria ũndũ na mũndũ weherete. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũnyaririthia ciana ciaku, nĩ kũnyararithia, kũigĩrĩra mũkui kĩgenyo. Tĩ nĩ twaragia kwĩ hĩndĩ ndamũtwarĩirie ũcũrũ wa mũkio, akĩnjĩra ndũnacama cukari, o hau anjĩra ndũnacama cukari, ngĩmwĩra daddy reke ngũgĩre cukari, akĩnjĩra na tondũ wĩ mwathĩki mwana wa niĩ nĩwe ndahe nyũmba ĩno. Na nĩ kũrĩ athuri angĩ atumia ao matigagĩrwo irumi nĩ aciari. Ndakwĩra nama nama ũrĩa thome ndũkanaingĩrie mũtumia ũngĩ tondũ nĩ ũĩkaine. Athuri mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana wazee wenzangu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩguo woiga ĩĩ, nĩ ũnjiarĩte ĩĩ, na ũgaciara maitũ ũguo ĩĩ, ndikwenda kũrũrio na kũu. Ũyũ mũrango ũyũ njoyo nyina wa Wairimu gũtikanaingĩra mũtumia ũngĩ, ndĩ muoyo kana itarĩ muoyo. Na mũgũnda wake nĩ ũrĩkũ? Ona athiĩ athiũrũrũke na andũ acio gakoraga nĩ metherera gũkũ, nĩ andũ methereire mwana wa mũriũ wakuĩte wa mũthuri ũmwe. Nĩ twerĩtwo rĩtwa rĩrĩ tondũ ndarĩ na ciana nyingĩ rĩkagaya mũgũnda handũ fulani. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Na kĩaritũha mũnjĩre nĩ kĩaritũha andũ akwa ĩ, tondũ tũkĩrĩ ndũgũ irathi itihananaga, no nĩ kũhĩgania tũrohĩgania. Na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 35 tũkĩarĩrĩria ũhoro wa Arekabu na hĩndĩ ya matukũ maya ma mũthamaki ũyũ wetagwo Jehoiakimu wa Josia. Bwana asifiwe sana. Angĩ nĩ merĩtwo niĩ gũkũ gwakwa ndikenda njohi, gũkũ gwakwa mũndũ ndakanoimagare athiĩ aingĩrie ngai ng'eni, athiĩ ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ. Gũkũ gwakwa gũtikanathiĩ ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ, gũkũ gwakwa gũtikanahoywo ngai ĩngĩ tiga Ngai mũtũra muoyo. Ona rĩmwe nĩtwaragia na andũ kanitha-inĩ, mũndũ no ũkona nĩ mũkũrũ akanja niĩ mami witũ atũire atwĩraga tũtikanathiĩ gũcaria ngai ingĩ. Mwathani arogocwo. Mami witũ atuonirie kanitha, baba witũ atuonirie kanitha, nĩ twerirwo tũtikanathiĩ gwetha ngai ingĩ. Ĩyo nĩ mĩario ĩrĩa ĩkoragwo ĩ mũciĩ, na nĩ mĩgambo, na mĩgambo ĩno ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tũbatiĩ kũmĩathĩkĩra, nĩ tũbatiĩ kũmiuma thutha. Kwaya gũkorwo ruo rũrĩa rũratũrĩa mĩciĩ nĩ kũrĩ mĩgambo twaiginoire, nĩ kũrĩ mĩgambo twathinĩkanirie. Bwana asifiwe sana. Kwaya gũkorwo mĩrimũ ĩngĩ twĩnayo mĩciĩ nĩ kũrutũrũra twarutũrũrire andũ arĩa matigirwo marĩ ndigwa mĩciĩ-inĩ itũ nĩgetha tũgae mĩgũnda, nĩgetha tũgĩe na indo nyingĩ. Kwaya gũkorwo kamũcororua karĩa ka mũgũnda watunyire your brother tondũ nĩ akua na agĩtuo ndarĩ ho na nĩ arĩ na mbeũ, nĩko karatũma ũtũre thibitarĩ. Ndũcokie indo ciene brother ũhone, ndũcokie indo ciene mwarĩ wa ithe witũ, tondũ na airĩtu nĩ matunyanaga. Nĩ kũrĩ ũru, nĩ kũrĩ ũngĩ wanjĩrire gacũcũ gake tondũ nĩ mahanainie marĩtwa wega, nĩ kagarũrĩte ploti yake o gũkũ Kiambu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ona kwamenyekanĩire mĩaka ũtiganu na pini namba na namba cia kĩbandĩ, gũkonekana ũyũ rĩ mwene ploti ĩno rĩ pini namba yake nĩ ĩno, namba ciake cia kĩbandĩ nĩ iria cia tene nĩ 00463980, ũyũ wake rĩ nĩ marika maya ma Gĩthirĩ wa Nding'ũri 1239. Haha tarorai wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mũtĩĩte mĩgambo ĩyo aciari anyu maragia. Angĩkorwo ndũmĩtĩĩte, menyerera mũno tondũ nĩ ũgũkũnina. Nĩ mĩgambo, na mũgambo ndũkuaga okorwo ndũrĩ wamenya mũndũ nĩwe ũkuaga. Angĩkorwo ĩno nĩ mĩgambo ya anabii na matitũraga na nĩyo tũrahũthĩra rĩ, ũyũ akĩrĩ mũgambo wa Jeremia, ĩno akĩrĩ ndũmĩrĩri yakinyĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Jeremia hĩndĩ ya mũthamaki ũyũ wetagwo Jehoiakimu. Bwana asifiwe sana. Makĩrwo mathiĩ mũciĩ kũrĩa kwa Arekabu, na mũciĩ wa Arekabu ndĩrenda wĩwone, ũwone wĩ mũciĩ wanyu, ndĩwone wĩ mũciĩ witũ, nĩgetha twambĩrĩrie ũhoro hau, tondũ haha hena ũhoro, na ũhoro ũrĩa tũgũthoma haha nĩ witũ. Ũhoro ũrĩa tũgũthoma haha nĩ witũ, tũũigue na tũũmenye na tũume thutha. Kĩhoto gĩakorwo kĩho kĩrũmĩrĩrwo, ũma wakorwo wĩho ũrũmĩrĩrwo, mũgambo wakorwo wĩho ũthuthurio wega. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa wĩho ũthuthurio wega, na wathuthurio ndũgetigĩre kuga, ona wakirio nĩ your sister in law, ona wakirio nĩ your brother in law, ndũgetigĩre kuga baba witũ oigĩte ũũ na ũũ, mami witũ oigĩte ũũ na ũũ. Mwenda kũregana naguo, cauri yenu, niĩ ndirĩ ho. No gethamba moko na ũkamera niĩ mwakĩrũkana na wendi wa aciari, mwakĩrũkana na ũrĩa mendaga, nĩndamwĩthamba moko. Wĩthambe moko ta Pilato. Pilato etirie maĩ. Ũndũ ũcio harĩ ũndũ ũndutaga mũnene mũno. No wĩke ũru ũkĩmenyaga nĩ ũru, no ũragane ũkĩmenyaga nĩ ũru kũragana, no ũragithanie ũkĩmenyaga nĩ ũru kũragithania, no ũninane ũkĩmenyaga nĩ ũru kũninana, no ũhenanie ũkĩmenyaga ngoro-inĩ yaku nĩ kũhenania ũrahenania. Ngai witũ atũteithie, na Ngai witũ atũririkane, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ niĩ na niĩ ngĩkĩoya Jazania mũrũ wa Jeremia wa Habazinia na ariũ a ithe hamwe na ariũ ake othe, o na andũ othe a nyũmba ya Arekabu. Just maitho hanini, ndiũĩ kana nĩ hinya wa maitho ũrakĩũra. Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩ tũingĩrĩte thĩinĩ wa Jeremia 35 na nĩ twambĩrĩria ũrutani wayo, no haha ũguo ndakwĩra nĩ tũgũthoma, na ũreke tũthome na tũthiĩ na mbere. Na waigua handũ harakũhutia na ũmenye nĩwe wĩkĩte ũguo, umbũre na kĩrĩa ũtunyanĩte kĩene ũcokie. Mũgambo ũrĩa we nĩ ũgarũrĩte uge caitani ũranyingĩrĩire, mũgambo ũcio warĩ ũguo na ndacenjia. Ũguo no hau noho mũrimũ ũgũgũtigĩra, na noho thĩna ũgũkweherera. Haleluya. Na haha mĩgambo ĩno ya mũciĩ mũreke tũthomathome nĩgetha tũigue na tũnyite ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa Ngai witũ atariĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai, wĩ Ngai, we wahũthagĩra Jeremia na njĩra ya ũũgĩ mũingĩ mũno. Ndahoya ũũgĩ na ũmenyo. We wamũtũmaga kũndũ kũritũ mũno na kũndũ kũrĩ hinya, na nĩ atuĩkanagia werũ ũyũ wothe, nĩ ahotanagĩrwo mbara ici ciothe. Ndoiga wĩ Ngai ũgũtũhotanĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, Na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku. Tũhe roho wa ũũgĩ nĩgetha tũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku. Tũhe roho wa ũmenyo nĩgetha tũtaũkwo nĩ mũgambo waku. Tũteithie gũtua matua mega na marũmu. Tũteithie Ngai kĩgongona gĩtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, hinya waku reke wonekane. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, ũtorania waku reke wonekane. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe mekũruta indo ciao, na arĩa marutĩte, na arĩa marĩruta, othe me moko-inĩ maku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ. Tũririkane mũthenya wa Sunday ngakorwo kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Nĩ tũgakorwo tũkĩhoera mawĩra maitũ, nĩ tũgakorwo tũkĩhotha mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ, wĩra wa moko maitũ, biacara citũ, makambuni maitũ marĩa matwandĩkĩte, nĩgetha twĩhithe ta Mũisiraeli. Ũndũ ũyũ Ngai witũ agũteithie na akũguũrĩrie na akũmenyithie ũrĩa tũbatiĩ nĩ kũhitha wĩra, ũrĩa tũbatiĩ nĩ kũrũgama, tondũ nĩ ihinda rĩa andũ mohorwo ũkombo-inĩ, na kũrĩ maũndũ marĩa Ngai arakwĩhokera moko-inĩ maku. Na tondũ noguo tũgakorwo arĩ na tũrĩ na kĩgoco, mahoya ma kũhoera wĩra tũgakorwo namo rũcinĩ, twarĩkĩrĩria tũingĩre ũtungata-inĩ ũcio ũngĩ wa kĩgoco. Nĩ tũrĩnyitithanagia mawĩra, nĩ tondũ wĩra nĩ mũingĩ. Ngai witũ amũrathime, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na Ngai amũtongorie, na amũrũĩrĩre, na amũhotanĩre, na ndamũtigithũkania na ũru wothe wa caitani, ndamũtigithũkania na mĩkosi yothe na mĩtino yothe ya barabara, mũkiumagara na mũkĩhũndũka, mũgitĩrwo nĩ Ngai, mũmenyererwo nĩ Ngai. Ndamwĩtĩria mũraika wa kũmũrangĩra, araika arĩa marĩ hinya na araika arĩa marĩ ũhoti na araika arĩa marĩ mĩtũkĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai amũtongorie na amwĩke wega. Bye bye. God bless you. Archbishop John Githure mena Reverend Rachel Wakuria na arĩa matongoragia Theophilus Church na Theophilus TV nĩ marakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 19 mweri wa ĩtano, tũkĩhoera na tũkĩneana mawĩra maitũ kũrĩ Ngai. Ndagũthaitha tucera kwao mĩciĩ, ndagũthaitha onekana kwao mĩciĩ, gatagatĩ-inĩ ka moritũ mothe, gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mothe, cera kwao mũciĩ. Ũkai inyuothe tũhoere oroho tũkĩririkanaga arĩa matarĩ na mawĩra. Arĩa matarĩ na mawĩra, ndaria kĩrathimo kĩa mawĩra, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Na tondũ Ngai nĩ ũprovidaga, ndũprovidaga tondũ andũ me biacara-inĩ, ndũprovidaga nĩ tondũ andũ me mawĩra-inĩ, ũprovidaga nĩ tondũ wĩ Ngai. Providera andũ. Andũ aingĩ nĩ arwaru, mũrimũ wĩtagwo ika. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ ũtarwaraga, mũrimũ wĩtagwo njukũ, nĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe Nĩ maninanaga o mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenea andũ moige thĩ gwĩ thayũ menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itheru Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo iga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩa enda no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo. Arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringia rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Sadiraka na Meshaki na Abednego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota. Rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Caitani atuĩke wa igongona. Agĩtembũrangwo mwĩrĩ mbari ikiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Rĩrĩa Jehova agetana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũkie umbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwa na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo Rũthũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kũrĩ ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria, nĩetĩkĩrwo agae muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Jesu nĩ agacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao amwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao amwe. O rĩtwa rĩa mũndũ nĩ rĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mwathani, o mũndũ o mũndũ nĩagetwara o mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩ ũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, ona araika kũu matu-inĩ nĩ makambĩrĩria kũinaina. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao amwe. Mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao amwe. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao amwe.